Kamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Togo Michael Jega gwitu mwe mutomaji ta Jega abu yo muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu waruma. Muduli, good morning. Good morning. Muno. Njiarano. Karibu sana. Ndi thayo mwingi. To thayo. Nashukuru. Na gukirora o maundu magithii na mbere Tiguo bururi uyu ndera muthuri ungi as long as hatiri handu raigwa hena ndamano na hau hatiri angi raigwa ati maugire ni megukiranga mathie kuna one tigana siasa ona mangihura iriku bora ni cia thayo bururi ugie thayo na tukiheo kanya ga gukirera tumundu gutiri undu ngitwendaga na gukurera tumundu agia thayo ri kamwana kariri riu ni uguo maya mangi ti maundu mena kuria mari. Very nice. Yes. Mageithie rucini ruru ni ngatho muthuri ti Njenga mwiroreri witu njoe kanya aka kugeithie kiroko giki twaheo ni mwene Nyaga nitugaga ti kawaida gukira ona gukorwo kihuhia ni Ngai utuhete kanya kau ajokia ngatho na Ngai gucokeria ngatho mwiroreri ni gukorwo utegete matu maku ni njitego kama wa Kirigi ndi mucera wa bari ya Kiiru kuma Muranga ndi muihona aboi abari ya Marigo okuma ku Muranga na haria Gacarage niho mama Kimaniari na maitume maciaritwo na hau ndikiri muthuri wa rika ria Maina na o muthenya ni njugaga ni thayo good ati kumenya ruthiomi rwene na ndumenye rwaku ucio ni ukombo no kumenya ruthiomi rwaku na muno makiri umenye rungi rwene ati ucio ni ugo na nigurikana ria twanjiriirie kwariria cia unduire haha iti kane murugu watwendire ati andu aria mahotaga kwaria thiomi nyingi metagwo hinga ni hinga ati iyo ni hinga tondu ni guka ihingithie haha no muthi ni drona ona mitandao-ini kuria ni kuraka kongwiro World Cultural Day ati na thiomi twaragia na ngereto mother tongue. It's a World Mother Tongue kaundu takau. In fact andu aingi aria matoe ni ati ngigeciria kuma ndogo tuingire ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu twekire research ya ri nene muno ya sponsored ni metawa Njiarano na ngethi kundu kuingi muno ndathire Japan ngethi kundu gwitagwo Turkey. In fact nyamo ya sponsored ni the Turkish government ngethi Turkey ngethi kundu kuingi na ngikora ceceni nyingi ciana kuria nja wathie ta France 24 wathie Barajo gakora mariona ceceni imwe ya Githungu France 24 wathie kundu gugwitwo Jerumani Deutsche Welle English wathie kundu gugwitwo China gakora tiga GTV icio ingi ciao ciothe riu mambikite Githweri na Gikongolese kuria China na muno makiria ni marathi nginya makithoma ni ukuigwa nginya ciana cia kuu kwaria ho mwarimu mu Gikuyu akirwo mathomithie Gikuyu tondu ciana icio ni kuma ithie ikaranirie na andu neguo ithu twacoka guku mucii ukaigua ona mwana waku ndangihota kugetagwo kana kuga kinene kina na aria Gikuyu twatuika mucoku na thutha to hanini tu tukigira horo wa ruthiomi rwitu na kwenda ruthiomi rwitu amune ndona ciuria ni cianjitie kuingira na kwenda ruthiomi rwitu ni tugwikate tutwarithie tukinyithie kinya riu ringi horo wa ruthiomi ruru ni hega muthuri ti Njenga ni kieha ati ni tukwariria tari undu tukwariria wigi ruthiomi na ruretwo ruthiomi rwa maitu no amenya ku ni ta kwariria thakame
na undu ucio ni munene nza kwaririria thakame ĩrĩa wĩnayo ya nyũkwa tondu ndũrĩ itata ũrutĩte na hau keheri yothe ũmĩrutĩte he nyũkwa naho haho kũigua twaria ũhoro wĩgiĩ rũthiomi na rwĩtanio atĩ nĩ rũrĩmĩ rwa nyũkwa ta nyita ũguo mother tongue nĩ rũrĩmĩ rwa nyũkwa atĩ nĩ tũgũkinya handũ twarĩrĩrie nĩ ũndũ wĩna thoni maitũ nĩwe wathiomire na mutino ni ati guthioma gwake niho ugi wothe wa gutura thi ino uri tondu thi ino nduri ndikiri mugeni ndirarehirwo ro riu ni maitu agithioma guthioma ri kono unyite kiugo guthioma erudhiomi guthioma ri ni gukuhe thiri tondu uri oguthioma tiguo mukabira onge guthioma uri onge guthioma ni gukuhe thiri ya gutura thi ino woka ino akurehe gukuhe thiri ya gutura thi ino nake ahetwo oro yo ni nyina nake nyina ahetwo yo ni nyina gucoka thutha haria tukiumire koguo ruthiomi ruru ri ni rugutuhotithia ati gwetanwo no igwa maitu niwe uririe atiriri oigire ngemi ndungirwo na ngemi ni part ya ruthiomi ngemi na tibu ni ngemi maitu oiga ngemi ri baba harie guikaire nja wa thingira oiga atiriri ucio ni awa muthoni tondu ngemi cio ima ithano na nicio imite ingi ithano mbere muru wa maitu agiciarwo akiuga ucio ni baba nie koguo baba niwe ugire na ngemi ici koguo baba nake athikiirie ruthiomi atara ngemi cioka ithano koguo amenya kauti kariki ni gatoka na riu haria ndirakinyite ri riu ucio ni ng'ania koguo ngikinya uguo ni ndamukirwo na ruthiomi ruru rwa maitu rwa ngemi na baba ayukia haria kuga ate njitwo ng'ania rugiritirwo ruthiomi tutiagiuka maitu anjia guthioma na ko twacoka thutha no urore atiriri maitu egutanukaga irigu agatanuka ogwa kariruta na kara akathinga kanua koguo ahe mata make nake baba na haria nigetha njuke thino ni mata make koguo mata maya ri ni njihuire mata macio koguo ni ruthiomi rwahithwo mata-ini tigari haria turoiga ati ni mother tongue na tukahuthia muno maramita International Mother Language Day mothe yakongwirwo bururi thi yothe no waigua kiria ndeko na no waigua haria nyumire ndakihanda riu maitu ri anjia guthioma ongeiguaga na ndoka na ruthiomi original ngikinya thi ino ndoka na ruthiomi rwa niguo riu kiu no ngogithomithirio ni mundu watuma kanua uguo riu watua kwaria uguo wathamia kanua uguo niguo icio ingĩ githĩ itirakĩongererwo hau no nĩ maitũ kũgerera kũ kanua mata macio make twagĩũka na nĩ ndakwa nĩ thiri ya gũtũra thĩ ĩrĩkũ rũthiomi rũu tondu niguo ekuga atiriri ekunjarĩria akanjĩra ngoka ngamwĩta mami nake ngoiga baba no guo tugathii uguo na ungithikiriria thi yothe mami tutiraririria na baba tutikwariria handu hothe yo niguo ihana makiria mami ndongerera kaundu kangi ndoka nyongereirwo kiugo uria maitu aroiga
wanyita ũguo ndamenya tũmaũndũ tũu tũnini rĩ gwa kũmenya rĩrĩ nĩ irigũ gĩkĩ nĩ kĩna ndamenya harĩa njikaire kũringana na ũrĩa maitũ anyoni ito no ũranjĩra mwaki rĩu ti to ũmũthĩ tũreraga ciana atĩrĩrĩ tondũ we gwaku nĩ gasi ĩkuo mwana ũcio ndarĩ na access ya gas tondũ nĩ ũgwati no noguo tene rĩ tondũ gũtiakĩrĩ na ũgwati ũcio rĩ wa gas rĩ okorwo na riko rĩrĩ na mwaki koguo rĩ nĩgetha ũmenye nĩ mwaki rĩ nyũkwa nĩ egũkũnengera gĩcinga ũguo ũkanyitana kũrĩa mwaki ũrĩ no noguo ũkahĩa ũkamenya gĩkĩ ũyũ nĩ mwaki rĩu rĩrĩa ariuga mwaki nĩ wamenya nĩ kĩoiga na mwaki ũyũ rĩ akuonia mwaki nĩ ũgwati na rũthiomi mwaki acoka oho akwĩra mwaki ũyũ noguo ũrugaga reke njakie mwaki nĩ kũrĩra ũrarĩra haha nĩ kwaga irio mwaki ũrĩa aragũcinithirie naguo nĩguo nyingenda agakwĩra reke njakie mwaki nawe handũ ha ũre ũgakena nĩ akia mwaki nĩgetha aruge irio nĩguo kũrĩo no noguo oka akia mwaki ũcio o mwaki ũrĩa wagũcinire rĩ agoka agakwĩra nĩ mwaki niwe ũraka nĩ gwaka araka no noguo rĩtwo rĩrĩa rĩmwe ambire agũcina naguo acoka oka mwena ũyũ ũngĩ awakia akũrugĩra oka mwena ũyũ ũngĩ aka na gwatuĩka nĩwe mwaki na wanyita ũguo rĩu we haha kuma ũkĩambĩrĩria rĩ ũmenyire mwaki to gwati na wamenya mwaki ta kĩndũ kĩega oka haha gĩthonga irio rĩu tũtikiumire harĩa hanananana toka hĩ gaka akwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ riko ũnjĩre ka we ndũtũrĩte rũthiomi-inĩ unfortunately ũgĩ witũ ũhithĩtwo rũthiomi-inĩ tuge unfortunately tondũ harĩa tũrĩ atĩ andũ nĩ mateire rũthiomi na nĩ rwagire bata no ũgĩ ũcio rĩ nĩguo ũrora na rũthio ũromboka ũguo rũthiomi rũkĩũmbũka ĩndĩ rĩrĩa ũrarera mwana waku atĩ no aririe rũthiomi ingĩ ndekũmenya gĩkũyũ ngũgereire ha ngagerera atĩ akuonia ũhoro wa mwaki acoka mwaki ũyũ rĩ akwĩra to mwaki nĩ ũkũirigĩrwo na mahiga maigana matatũ metwo mahigo wetwo riko rĩu atiga gwĩtwo mwaki rĩu nĩ riko rĩetwo riko rĩrĩ rĩna mahiga matatũ rĩ oho ũmenye rĩu wĩ ũrĩ haha ũgĩthaka na nyũkwa ona ũracuhũka rũnyondo-inĩ tondũ akĩrĩ haha ing'ũrĩkĩro haha rĩ we to kuongora kĩonga rĩu rĩ handũ harĩa hahũthũ ũkĩongithĩrio riko-inĩ nĩ ihiga-inĩ rĩa riko akĩrĩ gatĩ hau ndũgũikarĩra haha na ruo rũnyondo rwake gwa o kĩonge right no nake rĩ nĩ ũndũ wa rũthiomi rĩ ihiga rĩa riko rĩtikaragĩrwo nĩ kahĩ agakwĩra agakũgũtha ũririkana nĩ egũgũcinĩte koguo gũkũgũtha ti ũndũ mũnene agagũtambũra agakwĩra kĩhĩ gĩkĩ ũraikarĩra ihiga rĩa riko nĩ ũgũkuhĩ hatarĩo noguo na rĩu we wĩ kahĩ gaka rĩ no ũrona thoguo haha ũrakĩona thoguo koguo rĩ nĩ ũrathondekerwo mbica ya ũrĩa wĩ ũbatiĩ gũtuĩka atĩ ũkũbatiĩ gũtuĩka thoguo maũndũ mothe nginya kũraiha ũraihe ta thoguo koguo tiga gũikarĩra ihiga rĩrĩ ndũkahana thoguo ndũkaraiha ta thoguo rĩrĩ ũkerwo ndũgaikarĩre riko werwo ndũgaikarĩre ihiga rĩa riko rĩ nĩ ũgũkuhĩ hatarĩo rĩ rĩu we no ũikarire haha handũ ũtegũikarĩra riko no githĩ ti rũnyondo ũrakĩonga nake maitũ haha nĩkĩ areka ena mũndũri na nĩ wĩrirwo ũyũ nĩ mũndũri na ndũnerwo nĩ mũiko ũyũ nĩ mũndũri na ti mũiko wĩrirwo nĩ mũndũri mũndũri ũyũ rĩ nĩguo arakĩma naguo irio nĩma na mũndũri nĩ ũyũ nĩ mũnene
wi munene uguo ri enda kuhumuka ri ndangĩũtiga nyũngũ-inĩ aca ona ndũgũkĩrũnda nyũngũ koguo no nginya woe aũtiranie haha ihiga-inĩ rĩa riko no ndũkariganĩrwo ũrĩa ũkĩhĩ we ũkahiũka ho ndũĩ mũhũtu na nĩwaririkana nĩ ũkwĩrĩtwo eterera twakie mwaki na mwaki nĩwakirio rĩu rĩngime rĩu nĩcio ici cirakimwo we ũkahiũka harĩa mũndũri-inĩ harĩa ũgacũna ũgeka ũguo kana ũgeka ũguo agakũgambia ko rũhĩ wĩkĩhĩ na ndũngĩigua thoni wacũna mũndũri ũngĩcũna mũndũri na we mũgũthĩa rĩndĩ ũngĩcũna mũndũri nĩ ũrĩrũndagwo na ihĩ iria ingĩ we rĩu gakwĩra ũguo rĩ ndiũĩ kana nũĩ mũndũri ũyũ ũrĩrutagwo kaigwo harĩa ona wĩ mũhũtu ndũngĩrũma tondũ we nĩ ũkĩenda ũrũndagwo na ihĩ iria ingĩ ndũkwenda kũrũndwo na ndũkwenda gũkuhĩha koguo nĩ weherera na rũthiomi nĩ weherera riko ndũngĩikarĩra ihiga rĩa riko na nĩ ũgĩ wa mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ haha gũgũcinĩte na gĩcinga na gũkũ akũnyitithia gĩcinga ũguo no ngĩagire gũgũcina ũguo rĩ nawe gũkweheria ihiga-inĩ rĩa riko rĩ mwaki ũyũ nĩ ũrĩ gũcina na ũcine nyũmba ĩno ya ithanjĩ no kahĩra kũ aga gũkũgũtha nĩ ũndũ wa mũndũri rĩ nĩ ũndũ wa gũikarĩra ihiga rĩa riko rĩ ũgaikarĩra rĩna gĩtheri riko na nyũngũ na nĩ ũkahĩa ũmonyoke mwĩrĩ nĩguo aga gũkũgũtha nĩ ũndũ wa gũcũna mũndũri rĩ ĩndĩ wangĩcũna mũndũri angĩaga gũkũthomithĩria haha na rũthiomi rũu rwake rĩ atĩ nĩ ũkũrũndwo nĩ ihĩ iria ingĩ rĩ rĩrĩa ũgagĩũka ũrũndwo nĩ ihĩ iria ingĩ rĩ ndiugaga nĩ ya gwĩkĩra hinya atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkenda kuona mũndũrũme igũrũ rĩaku at all kuma harĩa wĩ kahĩ ũtirĩ handũ mũndũrũme agoka igũrũ rĩaku koguo nĩ amba kweheria nginya ũhoro wa mentality ya hũra ũmwe yes ũyũ na nĩho athiĩte tigarĩ harĩa we wĩ kĩhĩrĩ arakuonia rĩu na level ĩyo yaku na rũthiomi rwa level ĩyo yaku atĩ we mwatua kũrũa na kĩhĩ na kũu bara ũgakĩrora kĩrũngie harĩa na nĩkĩo rĩigua atĩrĩrĩ tharia njata ĩno tondũ nĩ ihĩrĩire iganĩra nja nĩgetha we wakĩrora nĩgetha gĩtigoke igũrũ rĩaku rĩ ũgakĩrora ũkamenya gĩkĩ kĩũga ndihotana nakĩo njata ũkaga gũthario kenyoho no nawe wamĩtharia gũtirĩ ũndũ kũngĩũka weherere no ngĩgĩa mũrĩrwa na mũwe biũ na ĩrarĩrio mbara nĩwaririkana yararagĩrio ndĩnathira mũkarwa rĩu Friday nĩgetha ndagakorwo igũrũ rĩaku ũngĩrora rũthiomi rũu njengarĩ rwa maitũrĩ nĩruo rũkuĩte mũndũ wothe rũkuĩte mũndũ wothe mũirĩtu mwanake tonake mũirĩtu rĩ gekairĩtu gaka kanini rĩ gakĩrerwo rĩ nĩ karona nyina no nginya gatũkie nyina karore nyina ũrĩa araringa nguo ona na mũciari arĩkera arĩoya thiota gaikare o ũguo ũrĩa ihĩire ikera arĩoya thiota haha ũguo nĩwona kĩhĩ gĩgũcinĩtwo na mwaki na ikara na rũkũ nake mũirĩtu oyagĩrwo thiota ũguo akaringwo na rungu ũguo nĩwona ũguo akerwo ringa nguo o riko rĩrĩa kĩrĩrĩa rĩatua mũndũ agaikĩrio thiota ũguo akahinga ũguo akacokanĩria magũrũ ũguo rĩu hingo ciothe ũmũthĩ rĩ mũthuri rĩ ũtangĩkĩrigwo nĩ mũndũ ũreretwo na rũthiomi rwa nyina ndũngĩrigwo nginya irĩtu arika ritũ ndũngĩrigwo kawe ndĩrona TikTok tũkĩrĩ onawe haha TikTok ũkona atumia agima a maitũ makĩrũga minja kĩngwĩre maũndũ marĩa maronekana kũrĩa ng'enda-inĩ ire minja atĩ kaiyũrio ũguo mũtumia hau gatagatĩ na omeje rĩu hau nĩ harĩa eragwo ĩyo harĩa kĩambĩrĩria rĩu ũmũthĩ ndũngĩrigwo tondũ ndareretwo na rũthiomi rũrĩa rwa nyina ko nĩ acinirwo ũguo rĩ haha ararũga ũguo nĩ angĩramenya atĩrĩrĩ
ngueno ya hurutuka uguo ni ngugeka ruriri ni ngunina ruriri ndungirona tungu tuturona na gukubara korwo ni mundu ni aringirwo na ki na muhu na thiotoria ndathikirie Inoro ngiuka ndaigua atiriri ati andu mena gukwanga Laikipia maroiga ati ni kurakuire mwanake anga wa 27 woragwo ni njohi njohi ici njuragani oragwo ni njohi itura rimwe location imwe ciana maratara umwe 27 ciana 27 moragitwo ni njohi no niki ni tondu riri haria ruthiomi-ini rwa maitu ri ni hangiuma na riko riri ria maitu haho niho baba ngikuhandaga njohi riu tuiga uguo kae ni twathuka handu haha niho hangikuhandagwo njohi o riko-ini riri ini hangikuhandagwo njohi haha nigetha njohi ino ri mwana arerwo nayo rwi ruthiomi tondu ekuria nyina haha he nyungu yaku ino engi ni ndu ni ndua ndua na ruthiomi rwa Gikuyu ri ruroiga ndua yetwo ndua no nduraririkana gutua mundu ri uki request mundu agutuo ndu ri ndua ithore ngi request ngai ndua muthingu ti ngai uroiga koguo ndua nayo ndua ino haha koguo ri o ruthiomi ruria koguo ni hana uguo ni gutuo ndwitwo no ni magongona ma baba nake baba akimihanda haha roiga ndua ino ni ndua akirongoreria undue mugongoni nigetha uria ngwika na njohi ino kwagirire nima riu kigongona kiu ri na omega mutire mwahota gukieheria muga mwono ni mweheria no mwono ungi mutireheria tondu mwagithie uthoni ri ngithi mutigikona njohi ya murati hindi twarwo haya ukoria kiuria andu ni makikuire makuire ni njohi ciana ni ikuire ni njohi yo ngiurio njohi na mungaro ni giki ya tene yo tole ukiuragio nguku na itumbi ni giki ya tene mungaro ri ni wa tene tondu njohi yokaga kuhingia bata wiho wa mungaro right njohi ni njohi ni gukerokire kweheria mungaro need ino ri yari ri originally tondu ndiari bata uyu wa njohi ndwari unywe utuguge ndwari yari ya kurathima tondu iretwo njohi right njohi tukoiga atiriri mundu ekuga na niguo njigua andu makiuga guku ti njohi ni yohaga andu ni yohaga that is correct uguo ni oro wama no njohi ri yumanite na ritwa seal kuhura muhuri gukindira uguo oko witakataka ni twakindira we witakataka ugukwira ni twa ugukwira mutaro oko wi mundu wa bata ni twakindira we mwana murathime ni tondu ndua ndue uria batie gukorwa koguo area ni gugutua kiu kiu batie gutuika nikio kiu nigetha ukorwa riri we ni uranywa njohi na tondu uranywa njohi we ni uranduragwo ni Gikuyu ngwirire njohi gukite kuhingia bata muna koguo bata uma wa tene gukira njohi ino bata ucio uma uriku kirathimo kia mama kirathimo kiu kia mama ri warega kutwara wa gutwara ri gutwara njohi iyo ri wathi kunywa njohi na gukubara njohi iyo ri ina kiama gia gugutua ndua gia gutua uria ubati gukorwo hana tondu mundu wi thiri ri ni abati guthira aninwo ni thiri uriku koguo ni ukunywa njohi utuike murebi urire githaka ukwenda kuu githaka-ini ni undu wa thiri na towe nginya karia kangi gaciarwo utuitwo gagoke kamurebi to thiri uria no goka thiri ukiri oho riu koguo utariho no worogi koguo riu ukakiona mwena uyu naguo ni twakieheria kigongona giki kia njohi iria yuma na nongorio na ndukariganirwo
kairitu gaka gakwa ri gagatuika mutumia wa mundu angikorwo nyina ni atuikire mutumia wa mundu na no ni kuona ti kuga ati uthomithie mabuku-ini Njenga na nikio ukora riri na ni uru muno ugakorwo ni mundu muthomu fiu ni professor but the simple science kaundu kanini tu gako iguithia muiritu wene amoige nyumba atuike muka na arere mwana onge togu areretwo gutire ni undu wa gute ruthiomi ruru wa maitu ni undu wa gute ruthiomi ruru wa maitu nikio urakora atiriri mami wanyu amurerire muciana kenda na ndathiite cukuru inyuothe akara thandi haha unjire kana kwi mathabu makirite macio akarora irio ici cigana ũũ na thani cia gucigite hana ciothe akaigira uguo na kiama giake na mukahuna na mugakoma akaihura mukaria mukahuna mugakoma kana mugakoma ikonia mugakoma na rucio kiroko gokira na gugikinya thathi toka mura mami ndi muhutu na akuhe na kiroko giukira kiama kingi kinene muno ugiukira kiroko ni murugu ucuru undu utangitariria rutire mutuku no noguo no beri aruta wira munene muno aguthomithia wi ona kamwe ndungirerera ucoke unjire we professor wagwika atia uke unjire we ati we ndagitari kana we ati we mugi muno we ni ati ungithikiriria Njenga ingiuka njari ati na ugi ucoke muthuri uri akwire ati ni uraiguire kama undari muka ungikuwa tukira andu ati ndadai ciana ungikuwa tukiuga ati ona tutigo ni wira uriku turaruta tutigo tuikaranitie ona ni ungikangeithia tukira ati koguo ni ruthiomi ruria ni ruo ngwenda kurehe ati haria hoima tukorwo na igongona ritu maitu ndimuone uguo na maitho na a communicate turaria ruthiomi rwa maitu mathata no riri muthuri ithuĩ twoka gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ rĩ ta we no warie cia mathata atĩ rũrĩmĩ tu ithuĩ twaragĩrio na nginya maitho warorwo tu waroragwo ũguo ta maitũ na ndiko mũthĩ agĩkana ndĩmwĩra nĩ ahũraga kana akanjĩra ai atĩ ni no ũre baba maroragwo ũguo na ciana citũ waririkana haria makugereirie kare urie ukora ta udi ngora bora kwa chokeria mundu ngamenya we kono wi maitu we na kuhuraga ũguo agikuriaga na kanua no noguo ni ngiona baba atuika muthuri ngenda kuhana baba to ruthiomi maitu nake akaruga haha koguo ni njui mbica ndacorire mbica ndi kahĩ kanini mutumia wakwa uria ngenda hana ndayo ti kwenda gwakwa no uguo uigua ati mundu ni ura compare mutumia na mamu wanyu ta makati kwenda gwaku ni na choro tondu wakionire no onire no kiona uria abati gukorwo hana nawe ugicagura ri no nginya uko waguciriirio ni mundu hana mamu wanyu nima koguo nawe ungikorwo wakora ati we ona ithu arume tukinegena na ukubara mwete megari ni oragi ikio ndangiuria ikihoha ni tondu riri kiria wacagurire ri nikio we uri kiria gia kuguciriirie we kiu nikio ri right no ni ruthiomi wonirio ni maitu hare na kairitu kau gaitu kahana uguo ni uria konirio ni maitu na ni hana uguo ni uria ndonire maitu agika baba nginya umuthi uri warora Njenga athuri aria makiraga magatuma ciana ciao thigara thiũ ngĩrĩ thigara na haria ciana icio ciao ciothe nĩ inyuaga thigara na ndinacambia thigara no nĩ inyuaga thigara tondu man kĩndu tukiatha ũguo tukia nyũkwa haya nĩ tondu wa rũthiomi rũu ũkaigua atĩrĩrĩ we ũreretwo kũndũ mamu wanyu ahũragwo ahuragwo ni thoguo riu we ugeetikia wi mundurume wahura mutumia kobi chua uhanane na thoguo ukihanane na thoguo we tuihe tukirugania hau ri
we watuika baba ri nduoya kamuti ukaigira mubebe ukiringaringaga uguo uria thoguo aringaringaga. In fact ndio ati watho wa mbere wa hiti ore ni mawatho 12 watho wa mbere wa hiti ati ungiaga kundukia ndukanandue ni ndeiguira wanjira uguo ati ungiaga kundukia ndukanandue. That is it. Haya koguo ri uriguo niguo twa ukugucia thigara tondu niguo hana uko mami wanyu ni ahuragwo ni thoguo wi utangirutira wira munene muno wirutire wira munene muno ni ukahuraga mutumia na no ucio ni ucio kuana thutha kuhura mutumia. Haya uge ukore nake mutumia uyu uri nduyo na ni ngiona baba akihura maitu nako kairitu gaka nikona baba mami akihuru gatikio gutuika mutumia ni kuhuru atio atari ataguthite ati mundurume ndanyendete ati mundurume koguo na ni ari guikagia twara maitho nigetha muringe ruhiru o igwe ndawa kumuringa ni ekuma guku gwaku no guo koguo na wira munene turabata kuruta wira munene muno tiga waruthio miruru nginya wa mikire wa maundu tondu no turarera ciana tukamahe ruthiomi umuthi hindi iria we waoima haha na kahi karia gaku waikira kirabu wahingurirwo cuba uguo cuba uguo na murugwe haha reke ngikwire no indo itituraga na indo iria hetwo ni cia kurera ciana ni indo iria hetwo ni cia kurera ciana na wa kurera ciana ri no ikumbuka nyama riu ri angikomwe na murugwo haha ri indo ici we uma nacio cia kugura Jack Daniel kana kugura iria ingi na iria ingiri uyu tikuga ati no nginya gakona nacio cikiumbukaga ni ikumbuka angikakinyua canga icio iramoraga ri ukanegenera uria we wanyuaga iria cia goro nake ni cia akionaga no ndionaga koguo riria turanegena ati njohi ni radio matura-ini ri ya kunina andu ri na ni uru muno no cio wikaga uguo no nginya akakirihio no nginya arihio na akarihio na ciana ciake ito ni ciana cia ruriri arakinina no na kuri oguo ri we rore we mwenyewe we wikirite mwana waku ki ruthiomi ruri ohete mwana waku ri ni ruriku ni ruruo njui wa njohi wa kunywa njohi ati we ni akui ona we wakinyira handu no uhe nginya kairitu kirabu mwina murugu hau no guo katari gurte tutete ruthiomi muthe katari undu munene koguo ruthiomi to riria ndaria tukuta mukoguo ona ciiko nginya ciiko akiri ruthiomi iti ruthiomi ndera gwate ni muthuri murata kwa witagwo Mwangwa Mahugo ati muthuri muratawe tene magathie bathi oka na kihi giake oka na kihi giake haria marakinyua ri akaingira uraino na agathie na kihi giake ucio no guo na uraino na kihi giake ni uri endete kihi kiu giake ni uyu muthuri ucio ndatuire riu na marika maitu no ndangitura tondu no he ruthiomi wa he mwana uyu rutari rwega ruthiomi rutari rwega riu uguo niguo tureka koguo twatua kwaria uhoro wa mother tongue kana ruthiomi ruru ri turirikane to uguo kwaria ni nginya mitugo na tucoke turirikane gikuyu gitu ri kiahithire ugi waruo ruthiomi-ini warie level ciothe kuma thi nginya iguru riu we miaka iria winayo ri tondu wi muthuri ri we uraria ciogurani uraria ciogurani no o haria kiambiriria wi kahiri ni wathomithirio kirwa atiriri ukona mihiriga kenda muihuru kenda ucio muihuru ri gaka kena thutha ri na ugi wa gikuyu na ruthiomi ri gaka kuhika koguo ri ugi waku tori wa kuhata miruru umuthi ri we ugira haria wathomithirio haria kiambiriria koguo riria turaima cia noguo ni turahitia muno ko ruthiomi ruru ni rwakingenia muno na mwiroreri witu ni ndona mwe kuria makituria
ciĩgiĩ rũthiomi angĩkorwo no hĩndĩ wahingũrĩra television yaku. Ũmũthĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo International Mother Tongue Day. No mũthũngũ akamĩta International Mother Language Day. Nĩ kũringana na UNESCO kwĩna thiomi 7,000 iria ciaragio thĩ ng'ima. No thiomi 351 iria ithomithanagio thĩinĩ wa education ĩrĩa twĩnayo. Na ũgathiĩ ũgakora atĩ mamirioni ma arĩa marathoma thiomi ici ingĩ matiraci understand. No woka okorwo nĩ ta bũrũri ũyũ witũ, waigua mũndũ foreigner nĩ aingĩra, ũkaigua wa mbere nĩ ekwenda kwamba kũmenya Gĩthweri, wa kerĩ kĩrĩa marateng'erera nĩ Gĩkũyũ. Thikĩrĩria nyĩmbo ici ciothe cia ĩkũrĩa wĩkaga, athũngũ aya maroka macicenjetie igekĩrwo techno beat, cithikĩrĩrio thĩ ng'ima. Koguo we nawe ũgacoka ũgathũra rũthiomi rwaku, ũkenyarara na mother tongue yaku, atĩ ndũngĩaria mother tongue yaku nĩ ũrĩa ũraigua arĩ ũbuthi. Rĩu ona we ndagĩkũiguagĩra tha mũno, tondũ rĩu andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, Njengarĩ angiuma Citizen acoke Inoro. No ngĩthikĩrĩria andũ arĩa maroiga ũguo rĩ, nĩ mũndũ ũteũĩ na mũndũ wĩnyararĩte, enyararĩte mũno. Tondũ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Njenga kĩongo atakĩrĩ ndo atĩ wamenya atĩ nĩgetha ũmenye Gĩthũngũ no nginya wambe wonorie, atĩ okorwo ngiuma na maĩ atĩ na nĩ ũrenda gwĩkĩra ũcũrũ, wambe ũite maĩ wĩkĩre ũcũrũ, atĩ ningĩ okorwo nĩ ũkwenda waini ũite ũcũrũ ũthambathambie wĩkĩre waini, kĩongo ti ndo kana thaburia atĩ nyambe nduge ngima njoke nduge gĩtoero nĩ ũndũ wa mũkũro reke ngwĩre kĩongo ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, no ũmenye marĩa mangĩ mothe, no ndũkĩbatiĩ kuonoria kĩrĩa we ũrĩ. Wĩ ũkĩrĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kĩu nĩ ũtonga mũnene mũno, ũtonga mũnene mũno gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩ wekaga mũno wanjia cia kĩndũ gĩgwĩtwo mwaki, tondũ mwaki ũrĩa kĩhĩ gĩkũnyitithĩtio gĩcinga kĩahĩa kĩerwo ndũkanahutie mwaki, ikara rĩrĩ nĩ ihiũ. Ningĩ gwacoka gwatuĩka mwaki ũyũ nĩ ũrĩrwo ikara thĩ reke tũruge, koguo ndũrĩikarĩra ihiga rĩa riko ndũgakuhĩhe tarĩo, no rũthiomi ruogothanie, ndũrĩcũna mũindũri atĩ nĩ mũgiro kĩhĩ gũcũna mũindũri gĩkũrũndwo nĩ iria ingĩ, gĩtikarũndwo nĩ iria ingĩ. Nĩ kwĩrwo ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ weka ũũ gũtikanagĩe na mũndũrũme ũngĩ gũkorwo igũrũ rĩaku, ũkeherio nyingĩ ũhoro wa hũra ũmwe, ũgacoka ũgoka ũgakora o mwaki ũrĩa tũkĩhikania atĩ rĩu harĩa nyingĩ naguo mwaki ũrĩa ngĩanjia gwakwa inyĩ nyũmba ĩrĩa tũgũthingĩte nyingĩ harĩ o mwaki na he mwaki ũrĩa wakaga ona tanyita we bũthe na ũgĩ wa Gĩkũyũ. Hiũha tũthiĩ, hiũha tũthiĩ. Na gaka nĩ kahiũ, ke kahiũ na nĩ kahiũ, nĩ kĩaroiga rũthiomi rũrũ nĩ kĩroiga ke kahiũ na nĩ kahiũ, nĩ tũthiĩ hiũha tũthiĩ. Na mwaki ũyũ nĩguo hiũhirie, gĩkĩ kĩrahiũha rĩ, gĩkũhiũhĩtio nĩ mwaki ũyũ. Koguo ũngĩrora rĩ, Mũgĩkũyũ maũndũ maya mothe aramohania rĩrĩa aria ũhoro wa mwaki rĩ, nĩ aria ũndũ mũnene mũno umanĩte na mwaki ũyũ. We ũrĩigua mwaki no ndũramenya atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ nĩ wa kũhiũhia, nĩ wa kũhiũhia. Na wacoka oka mwena ũyũ ũngĩ aria ũhoro wa kahiũ, na nĩ kahiũ getwo kahiũ tondũ nako kahiũ gaka rĩ nĩ gakũhiũhia, tondũ rĩrĩ arĩgĩka magongona mũthuri atĩ haha twĩ haha mwaki-inĩ, naguo mwana ũyũ ũngĩ he mũthuri ũrĩka magongona. Na
no tweka igongona rĩrĩ nĩ rĩkorwo nĩ rĩa njino na njino ĩno ĩrĩbatara icinwo na mwaki nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩke rĩmwe atĩ haha mũthuri ũyũ maitũ ekũrugagĩra riko rĩrĩ nĩ rĩongereirwo kahigĩ haha rĩanyita ndua ya kũnyitithania igongona rĩrĩ na rĩrĩ. Mũthuri ũyũ athiĩ kũrĩa thingira ndanerwo ena riko, erirwo ena rĩotero. Tondũ we ndarĩ riko nĩ rĩahutania noka na mũtumia. Mũtumia ũyũ koguo ũcio nĩ ũciari, no kũrĩa nĩ rĩotero. Rĩotero rĩrĩa tondũ nakuo gũtingĩgĩa magongona ma riko. Tondũ kwagĩa magongona ma riko gũtigũthinga, koguo ndwĩtĩka thingira nĩ ũndũ wa ũthingu. Nĩwona ũguo? No nakuo gũkũ rĩerwo nĩ igongona rĩa njiarano, nĩ gũciara kũraciarwo. Koguo ona gĩkĩ kĩriko kĩrarugwo rĩ, gĩkĩ kĩriko kĩrarugwo kĩna ũciari. Ũciari ũyũ nĩ wa mũtumia, na nĩkĩo rĩkora nĩ ũndũ wa kĩgongona ũrĩa tũroiga, nĩkĩo rĩkora mwana nĩ arĩũra ora etwo na nyũngũ nĩ mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩake. Nyũngũ nayo ũririkane nĩ kũmbwo yũmbirwo, yombwo na tĩri. Tĩri ũyũ harĩa nĩ ũgwĩtĩtwo maitũ rũthiomi-inĩ. Ndona indo icio ciothe nĩ ciohanĩtio ũguo. Nyũngũ ĩrĩa nayo arĩgwĩta nayo aringithanĩtie na nyũngũ ĩrĩa yake ya iciarĩro kũrĩa warĩ. Angĩkorwo nĩ wanjiguire ndĩ wanjigua wĩ nyũngũ ĩno yakwa, ũkwaga kũnjigua atĩa wĩ nyũngũ ĩno. Na nyũngũ ĩno nayo nĩgetha mĩhagĩre haha, mwaki ũyũ ti wa rĩu. Ũyũ ũraruga nyũngũ ĩno ti wa rĩu. Woimĩte kwĩ nyaciarawe, naguo wa nyaciarawe woimĩte kwĩ nyaciarawe. Koguo mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Koguo inyuothe mumĩte haha mwaki-inĩ ũyũ, inyuothe harĩa wothe mumĩte haha mũgĩgakinya haha tũkinyĩte. To nyaciara nĩ akĩrehire mwaki na irigũ. Narehe irigũ. Na irigũ rĩrĩ rĩkũrũgamagĩrĩra mũthuri. Nĩwona ũguo? Naguo mwaki mwena ũyũ ũngĩ ũrarũgamĩrĩra mũtumia. Thiota ũyũ nĩguo gũciarĩte. Na nĩkĩo rĩigua gwakinya handũ kwĩrwo atĩrĩ nĩ ihuria riko, tondũ thandĩ nĩ yacomoka riko na mũirĩtu ũyũ ndoima mũndũ ũngĩ tiga riko. Nĩwona ũguo? Koguo ndagĩka ĩno nĩ tũkwaria na mũciari ũratũigua rĩ, na no hega hakũrutia rĩ, nĩ ũrĩa ekwarĩria mwana wake Gĩkũyũ. Na nĩ hega mũno kũmenya ũguo atĩ aria Gĩkũyũ. No ũmenye nĩ wahingũrĩra mwana handũ mũrango ũrĩa egũcomokera ũguo egũthiĩ atũngane na thĩ yothe ya Gĩkũyũ na ũgĩ mũingĩ mũno mũno mũhithe Gĩkũyũ-inĩ mũnene ũhithĩtwo Gĩkũyũ-inĩ. No rĩrĩa waũhinga mũrango ũyũ atĩ wonie mwana ũyũ kũmenya Gĩkũyũ nĩ ũcenji na nĩ ũrimũ, he mũrango wahinga na he values ciumaga Gĩkũyũ-inĩ wa mũhingĩrĩria. Koguo na gũkũ thutha-inĩ rĩ nĩ akanyarirĩka mũno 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 mũno, akanyarirĩka mũno. Na nĩo marathĩirwo nĩ Kamaru makerwo atĩ nĩo makoragia mbũri ĩno ĩrarĩa mĩrĩo rĩ, ngui ĩno ĩrarĩa mĩrĩo nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ithe tiho tũkĩrĩ rĩu ũmwe, nĩ kũrega ũndũire witũ. Twĩ hau harĩa rĩu ciana irauga they have slaughtered a dog. Tanjĩra ũguo nĩguo. Koguo mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rũthiomi rwaku rũtĩe. No nginya ũtĩe rũthiomi rwaku. Nĩ rũrĩmĩ na ndakwa nĩ rũrĩmĩ rwa nyũkwa na warutirwo hau, ũrutĩtwo hau. Na we ũraima mwana kĩu waheirwo nĩ nyũkwa rĩ, wĩna ũrimũ mũingĩ mũno. We kĩu waheirwo nĩ nyũkwa tũhũ, ũime mwana waku, ndũrĩ mũgĩ kwaria ma, ndũrĩ mũgĩ. Kĩu waheirwo nĩ nyũkwa wae gũkinyĩria mwana nĩ ta kũima thakame. Nĩ ta surrogate. Nĩ ta rĩu ũguo ũraigua atĩrĩrĩ atĩ we ndũkwenda gũkua ihu
ndugate shape koguo nĩ gwetha mũndũ harĩa anguĩre ihu ndĩmũhe matumbĩ na mbegũ akuwe arĩ we na ti wonje wĩ naguo tiga wonje wa hakiri rĩ ndũrĩ na ũngĩ ũkuĩrwo mwana harĩa he kĩndũ ũrenda we nĩ ũrenda mwana no he kĩndũ ũramũima kĩndũ we wahetwo nĩ nyũkwa nake nyũkwa ahetwo nĩ cũguo nake cũguo ahetwo nĩ nyina na kũrĩa we kĩu nĩkĩo ũroka kũmũtunyũkia hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩ we mũthuri ti njenga atĩ we ndũngĩigua wĩtĩire kuoya kana gaku haha ũkongithie mwana ũngĩ atĩ nyondo nĩ igũcuha nĩ rũthiomi ũramũima rĩu we nũĩ nĩ ũramũima kĩu waheirwo nũĩ nĩkĩo ũramũima tondũ mwana ũyũ akũmenyaga na akaigua rũthiomi rwaku haha ũguo na nĩkĩo ĩrĩtwo mother tongue yes na wathuri rĩ ũririkane athuri nao gũkorwo mũciĩ rĩ na ciana ici rĩ agĩka ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka rĩ nũĩ nĩ anyitĩrĩra itemi rĩake no rĩu ũmũthĩ atakĩriguo tũrĩ rĩu ũmũthĩ tũngĩgĩtũria atĩ we bata nĩ mũndũ mwana oke gũkũ etanio nawe tondũ rĩu tũngĩcokia kaũndũ ta kau rĩ gũtaũkwo biũ ũguo nĩ kuga atĩ arĩ nũĩ ona nĩ ũkũgĩa na value ya mwana na ũngĩgĩa value ya mwana nũĩ ndũgũkĩgĩa kamwe nĩguo ndũkũgĩa kamwe o kĩrĩa wendete rĩ no wende kĩndũ kĩingĩ angĩkorwo nĩ wendete mwana githĩ ndũgũkĩgĩa ingĩ gĩkeno gĩaku gĩthiĩ na mbere kũkĩgacĩra no angĩkorwo ndũrĩ na value ya mwana rĩ githĩ ndũgũkĩgĩa kamwe kana ũkĩage ona uge ndũkwenda nĩ ndona thikũ ici ona maragũra ngui tanjĩra atĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ kũrera ngui gũkĩra mwana ũngĩtũma nduka kana mwana ũngĩ gagũkora mũthenya ũmwe ũkũrũ-inĩ kana ona mwana ũngĩ gateithia bũrũri ona takana gũteithie tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩiganĩtie nĩ agateithia bũrũri handũ nĩ agathiĩ handũ akore ciana irararĩra kũndũ aciteithie na nĩ ũrahingĩrĩria ũkaga gũciara ciana tarĩ ũguo kũratuĩka gũgĩkinya mĩaka igana rĩmwe rũrũ rũthiomi tũraria rũgakorwo ruorire na rĩngĩ no kaigua ona ũndũire ũcio mũtindaga mwĩtweta he mũndũ ũranjĩra na we nĩguo ũnyihire rĩ kĩrĩra gĩkĩ gĩothe ũraruta mũthuri ũyũ na mĩaka 70 na akĩnjũria kĩrĩra gĩkĩ ũraruta kũ na nĩguo wĩ mũnyinyi we acoka akanjĩra ĩhĩ ona gĩkĩ kĩrĩra mũraria haha no ũkĩaria na gĩthũngũ kĩana kũrĩa Britain kaja these will be gone in 100 years nĩ hega na aretĩĩra ũguo akaja it will be gone aretĩĩra ũguo no ngwĩre ũguo na ngũkwĩra ũguo mĩaka igana nĩ ngakorwo haha ni akorwo haha kandi agĩthiko niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũtirĩ kũndũ gĩkũyũ gitũ kĩrathiĩ aca gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ na ũrĩa ũroiga ndegũte mathaa nakĩo atĩ tondũ nĩ gũthira kĩrathira rĩ nĩ ehenetie gĩkũyũ gitũ gĩtirathira gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai na rũtiraninwo nĩ mũndũ ona korwo magererie kũ matingĩnina gĩkũyũ nĩ wanyita ũguo na ithuĩ twĩkuo njenga na nĩ tũigĩte ũguo Friday rĩrĩa tũrarĩ ha nĩkĩ ũreka rĩu ndeka ĩno niĩ nĩkĩ ndĩreka ndĩreka ũũ ngĩtema itemi rĩakwa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ na tũreka ũguo tũrĩago na niĩ ndĩ mũndũ mũgo nĩ kũhanda ndĩrahanda na kĩu ndĩrahanda gĩtikahuka ĩtĩkie kana ũrege angĩkorwo ũmũthĩ we njiarwa na ngĩthiĩ ũkore kĩrigĩ wakwa nĩ egũkũgwetera mũgo wa kĩbirũ angĩkorwo nginya rĩu ndeka ĩno rũthiomi-inĩ citũ angĩkorwo mũramenyire nyĩmbo cia Kamarũ athiĩ cirainwo nĩ ciana ici tũroiga itoĩ gĩkũyũ ciraina haha twana tũtũ tũnini kairĩtu gakwa getagwo Njeri kanini mũno karwĩmbo karahũrwo mũno icio cia tene ndiaririkana getagwo atĩa
kau okugaga ikoria wikaga kau ona gakwa kahiga gutu kaigana oguo kaceri na kangi ngoro oguo kanjia ikaoria wikaga ndigetha ndimwikirire umwikirire na agakena muno mwana ucio nduraigua wende ruthiomi rurathiukio rwa gikuyu kai kwi kuninwo rugeninwo wanjira miaka igana rimwe no miaka magana meri ri mathiru ri 200 years ago niho wira wa kuhukia gikuyu wanjirie hau haria nyakere wokire akienda gutugarura nginya mikire itu ya maundu akiuka gutugarura miaka magana meri nginya hau tukinyite turoimire ku ithui nima ninire na nigigathira thutha wa miaka igana rimwe turoimire ku we roimire ku ngomi cia nyuira muhiko hiuririe irakuhiuria cia mbui cirakurehe awari cia gikuyu so kama no ukarie ci die na ni ndirarutwo na kuria ndirari minyonyo ndirarehwo oguo nderwo ikaraha warie cia unduire wanyu na kirira kiu gigakuma ta githuku utegumira na ni uraigua ni kiama kinene muno riu oguo ndiraria ri ni ndirakwirire eka mwana kanjita mama kama my sister yethe gukirigi eti baba mwana ucio ri ndimuonaga all over TikTok akiaria ciake cia unduire mwanake munini na ni mwana wakwa ucio kire mwana wakwa mwanake munini muno riu ri kirira ni giguthira gikuyu ni giguthira uthiomi ni ruguthira macio ni maheni oguo kirahotomirio miaka magana meri riu ni tuoka na ni twanjiriria na muguo uria mwega to twanjiriria na magongona twanjia na magongona ati ithuĩ nĩ tũkũgũra atumia na nĩ tũgũrĩte atumia ababa nĩ mararegire na ndoiga ũguo na gĩtĩo kĩingĩ kĩao mararegire gũthiĩ kũgũra amaitũ ona cũcũ guka ũrĩa nduĩtwo guka na ngiuga ũguo mama nĩ irakwa ona maitũ nĩ mũirakwa atĩ niĩ ndiakorire guka ũrĩa nduĩtwo no ndigĩrĩri ciake rĩ nĩ niĩ ndĩrarĩhire miaka mĩingĩ later itangĩmũkorire no ndigĩrĩri ciake ũrĩa atagũrire cũcũ akĩrĩkia ndigĩrĩri icio nĩ niĩ ndĩratwarire ũũ atĩrĩrĩ na ndĩaria ma ũũ atĩrĩrĩ mũthuri ti Njenga guka ũrĩa nduĩtwo rĩ arereirwo gwa tatawe sawa niĩ nĩ niĩ ndĩrathire kũrĩha mori yake ya kũrerwo nĩ tatawe nĩ niĩ ndĩramũhoeire irua guka ũrĩa nduĩtwo we rĩu ũcoke ũke warie ũhoro wa baba warie ũhoro wa mama warie ũhoro wakwa na niĩ ndeka macio mothe ndeithe kĩrĩa kĩa njarahũra rĩ nĩkĩo kĩama kĩu nĩkĩo kĩa ndoka ndathiĩ ndamenya atĩ niĩ ndiramenya kwa hinya wa Ngai atĩ ithuĩ tũtikwagararana koguo maitũ ũgũrwo nĩgetha wagũrwo njũke ngũre mũka wakwa ndagũra mũka wakwa atĩ rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ warika rĩrĩ kairĩtu karĩa getagwo maitũ kangiuma na thome ũguo mũrũgu akoe oime na thome ũguo na kanyamũ ndehere hau ngũkarĩa onawe wage ũira na ũrie nĩ andũ arika ritũ aigana mangĩrĩa indo cia anini mũno anini rĩu ithuĩ tũragĩũkire na tũragũranire twagũrana Njenga rĩ tũramenya nĩ gwĩkagwo magongona mũciĩ koguo tũratuo agongoni nĩkĩo ndĩrakwa niĩ nĩ ndakunũrwo kĩndũ kĩrarĩ na thithi mũno mũndũ mũgona mũrogi akĩrĩ kĩndũ kĩmwe kũringana na thiomi icio ciao marekĩragwo handũ hamwe ũrogi na mũndũ mũgo niĩ ngoiga na no gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njenga ta wĩrutĩre uge atĩrĩrĩ atĩ gwatuĩka nĩ ngũkunũrwo we nĩ weneana ũkũrumwo ũkũrumwo thĩ ng'ima ũgĩtagwo mũrogi which is okay no we ritho rĩaku ndĩramenya nĩkĩ ũreka to ti wonjoria wĩ naguo ũrarora mĩaka ĩyo ũcio ũrakwĩrire atĩ gĩkũyũ nĩ gĩgũthira ĩyo nĩ ũrorete ũguo atĩ wĩkĩre bũrũri magongona na bũrũri ti kũndũ kũngĩ bũrũri nĩ gwaku nyũmba na mũtumia waku ũciare na wĩkĩre ciana icio magongona we nawe
uciare na wikire ciaku magongona ni makenine ruriri ru tuone matingiro nina utingithira ndatoikirie oro ndio kire go tende ndaigua mami turia nyinyi maikarite au na mutumia muratae arohuruka ohoro wetagwo wa gitu ndaigua makirana tigana ucio ni athia kwago ore tabiurie riu tugakimenago gacoka ngocemaria na andå ngaigua atä å nä må ndå må go må kunå re akuä ume å thiä ngaigua katarä a ndera ndamarä rakä må rä nä ngatho nyingä må no må no må no må no å yå arauga I'm not castigating traditions. We have rich traditions, but the sacrifices are scaring young people. Akauga because they don't end. Akauga we embraced Christianity and we prospered and produced the best human resource. Akauga that is why other communities envy us. Akawa, this new religion is giving us what? Akoria ru nikiuria roria tere unduire wanyu ni ati uratuhe no jeka very fast kawa atikore kiama kinene nyinyo na niri ati we no oigo no we unduire uyu nduramenya ni uragwiteta to ni koratha kawe guikara mathaa meri ha uthikiriirie ugu Githi ndagikaire haha githikiririe kataragucio ni unduire ucio koguo ti undu ngithira na ni undu mwega unduire ni kindu kiega no na ugi ungi tutire andu turoiga ati tugire kiongo tindo acha unduire ni mwega uria ni oigio ni thomo no mothe mararigia ku mucie integration ni yori ni ugi ucio wothe ndo uhandwo ugikuyu-ini. Asante ndenda tuikiria asante sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS yanyu kaga muthuriti Njenga na muthuriti Kamau wa Kirigi hei namba cianyu twaria makiria mundu witwo Chege ekuria Taveta. Asante sana Chege, ni ndona namba yaku nigukorwo ngimioya kaida tari kunene. Huu jamaa anasema ukweli kabisa, the whites ruined everything. They brainwashed people all over so that they will always control us the way they want to have to do something. Na nwe undu umwe turiganagiro ati muthungu iyo niyo mother tongue yake mata weuri dari mother tongue iyo niyo mother tongue yake koguo akoya mother tongue yake agokaga gubundithia we na ndungimenya yake ndungimenya ndukamenya tuikirie tsoke kaida atari kunene. Santa Lucia, taste it to believe it. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Dhahabu Land Limited ni marenda gugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thini wa project yao. Mugondo uri ndagika 30 kuma Malindi Town akwina project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70 peke yake na ndeto njegeri haha o wari hashirigi 10 heo tigiti wa kuigira kihitahitano-ini gia sherehekea na dhahabu haha wina mweke wa kuhehotanira gari muthemba wa Probox. Ko book plot yaku
hũra thimũ 0707 177 177. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Ian Okinda, mkazi wa Nanyuki. Uhusiano wangu na Shabiki sasa niko na zaidi ya mwaka moja, na leo na furaha kuwa nimeibuka kuwa mshindi, na nina furaha zaidi maana nimeshika pesa ambazo sijashika maishani. Pesa hizi vile nimepata, mwanzo nimeajiriwa, ila sasa hii nimepata mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ningependa kujifungulia mkahawa, niwe nikihudumia watu nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakirina mwile mwile wale fake. Asha, ndiye ndamwira. Arata matikana goda wathikire muthenya uri uki. Ithe ndurathurire mukamina ngugi. Karana. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Kihatika mubunge dekasonde kawalo wagutetera aliothe mai nyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyira itũ ĩkarĩrita ngoro ciaga kũiguithania. Ũngĩenda rwĩmbo wendo ihera Toxic Clan rũtuĩke rũgathia nĩyo skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Hihinya *811*281#. Ririkana Inoro ni mũciĩ wa aini othe. iria tũgũkorwo tũkĩũrania. Pole, ciĩtagwo mĩtambo koragwo ĩthondeketwo na moko ma andũ. He mũndũ arauga atĩrĩrĩ, please ndeithiai, akauga good morning Kimuri, gwitũ tũrĩ ana. But the most unfortunate thing is that aria manĩmĩtwo from my mom's side, everything is not well with them. My brother, very learned, mũthomu mũno, no wife, and does nothing else but study. Yeah? He's named after my mom's dad. My sister named after my mom's mom. Nake niaregire kuhika pio in whatever in brackets akadika completely dageria kome translate na gikuyu akauga completely refused. He refused to get married completely. No child, still living at my mom's. She is now in her 50s. Please help togwe kate. Auri kiria tuma igwe ngikuhuhia ri ati refuse they go that haria did accept refused ni gwara refused to get married completely. Tikurega kana gwitikira kiko kiheanagwo ni Ngai na giukaga gikirathimo kirathimo na kio kirathimo kiuma mucii to kirathimo ni ngemi na ciumana mucii koguo ri ungikorwo na ngemi icio ri kirathimo kiu kuma mucii ri ndukugia muka na ka ndukugia muthuri na ti kurega uregete uri wamenya ni kuri magai metagwo urimu no gaye urimu ni ungikigaya urimu no gaye urimu uigue tari uria tukugwetete ha kabere tukoiga atiriri
ringi niwona wira mwega guku tari guku murutaga na ni kairitu ni mami witu riu akiri na shape njega piu good looking na kiu nikio oi kiu nikio oi ariagira ugwa hana kwoguo ri ni ekurega kuciara na arege kuongithia ni undu wa wira nona uguo ndiuka noe mundu ucio ni aheo ugi urimu tondu mbere ya andu ri oi ni mundu mugi muno ona athii handu unfortunately ni egutiika muno ini uguo ahana na ni oikaine na handu hothe ni oikaine no aratura maisha make riu ndari na muoyo wa tene na tene nona uguo ndari na muoyo wa tene na tene na ni ndenda atutherie nawe hau muthuri ti Njenga muoyo wa tene na tene ati ni ngenda gukegaira muoyo wa tene na tene tutanamba kwaria wa witikio ri ni twarie wa kumenya utanaria wa witikio wambe warie wa kumenya o toria weti gwitikia witikitie Wambui ni mamu wanyu ni kumenya ni umuwi ni we na ni mami tigwitikia witikitie kwoguo ni undu wa kumenya oguo ri ni uyi atiriri wagia mukari Wanjikũ ri ni eguciara Wambui Wambui uyu nake ri ni eguciara Njenga na aciare Wanjikũ Wanjikũ ucio waciarwo ri ni eguciara na haria aciare Wambui nyina aciara Wambui ni agathii aciare muru wa nyina na agetwo Njenga riu turaria uhoro wa miaka 40 kuma umuthi tuthii uguo miaka ria rikio tukwaritie uhoro wa ruthiomi ru ni rugakora ruthirite ndarehe bunjo ati ni uguo ndireka ri tondi na ugi wori muri ndina ugi wa gwetha muoyo wa tene na tene na tigwitikia ati nie ne njiarite kirigi baba njike uria batie gwika umuthi o itemi riria batie gutema umuthi ndeithe wa kirigi ndatema itemi riu kirigi ucio tondu nionire Kamau ithe na akiona nyina na akiona uria turarugirwo na no nginya kirigi akeririria gukahana itheri koguo ni akagia muka muturire wake ndugatuika complete atari muka to ni aronaga right na uguo gwikaga nani umuthiri nguigiriire magongona-ini maria mekitwo magongona mogurani na ndatia mwikire wa Gikuyu wa maundu oko ni kuracia ni nguracitie ki macio mothe nitugwikite koguo mwana uyu oima kigongona-ini giki na keri to no nginya agaciara ri agaciara Kamau ucio ri nini ndiagitura muoyo ungi itiguo na Kau ri kwa hinya wa Ngai na muthingi uria tukwarira haha ri na kori gakeririria guikara ta uria karonire kirigi na muka maikaire gakagia muka koguo ni gagaciara kirigi ungi koguo baba ri baba already ena muoyo wa tene na tene tondu ni egutura ku guku tumuciaraga na nie ri niguo ndirenda ndure thi no njiaragwo na tutwara uthii wa na mbere wa thi ugithi na mbere ni ngorwo ku nie ndi uguo wa mbere ndigagikue ta ngirathi ati nguikagia guoko guo ndamiringa yagwa baca karagaca ati kurikia kirikirie kukinyua cai nima nie ndure maica maraihu na ni kuhoya tuhoya twinyihitie kwi mwene Nyaga atuiguire tha to niwe mwene muoyo ndatura ri nginye miaka 200 uguo ka 3 indi o haha ndukana hoye ngiri ukibatara 5,000 mundu ahoya 10,000 ukibatara 5 mu negotiate hau uguo ndukakiuge ati heo miaka 80 hoya mingi
magana ta matatu nigetha ngiona ciana ici cikanjita guka na ikanjita baba ria keri nditwo baba ria keri itwona ndina muoyo wa tene riu ri moiga ciana iria marona cina thina marona cia mwena wa kwa nyina etiguo ati moro wa nyina koguo kiu ni muthomu no guthoma athomaga no guthoma nona riu nucio niguo ugi uria ndakwira wa worimu wako ni kuhingicwo ahingicitwo ni ngomi ahingicitwo ati maundu maria mangi me fatari makaga fata agakorwo ndu uria wina fata hari weri oi guthoma na tutinoiga githomo ni kiuru ni kiega muno na thi no turiri twina munyaka wa gukorwo ni tukiri na githomo ona ugicambagia muthungu hau ha gwetha ugiri tutingimucambia to tutina kihuhanira coro getha njuke ha ni thimu huri kana ndakiete kimwaki ati tuona one ndogo koguo hau ni hega no ti kuga ati tweherie kiria turi acio mena kionereria kiega gia kumenya kwa nyina ni kuo gwati uri kwa nyina kuri ugwati no riri ona ugithia kwa nyukwa ri na kuu ni ugukiona uthie wethe niki kiranyita guka uyu muciara maitu ndu tiga kurorera na muru wa nyukwa ndorera haria no guo haria he guka urorere nake cucu na hau no wiurie kiuria nyenda tukorania hingo ciothe niki ati ni ndahikirie mutumia uyu kwao gwithina anyumako nigetha tutikoigage atiriri njenga tetaru we okirage uge nie na tigari wanji kuingire indo muno ati we ona niwe unjokagia na thutha tiga maheni ni wa iringi na wa ithiurura unetwo ria wi waku no korwo uguyu wa kwa mamu wanyu murawona na kwa kuhikania na kwa kuhika right no ukorwo na nyue mwana uyu wa baba ri irihi ria nyuria thiri uyu particularly murarihio na njirengi nona uguo no ko murarihio na njirengi koguo ri ni wega tondu ni mureyonera mucoke na haria thutha kwa maitu umenye maitu maimite ku aguritwo atia maitu nyina aguritwo ati na ni ndirenda kucokerera gikuyu gitu atiriri wona ugu muciiri concern yaku ya mbere ugicoka kuria muciiri tacoka ukiuragia uhoro wa kiagararu haria mamu wanyu angikorwo agararite tatawe tataguo kana haria acoguo ndekiri atiriri njenga ndena mundu ira na ni njui nyatwirorera kairitu karata gakwa muno getagwo Njeri na atingithura ngigweta uguo Njeri ri ena thina wa mwiri no Njeri ri twacoka na thutha ri ritwa riri Njeri ri ni ria kuheo tondu uria twitwo ri ari Muganda nake nigetha ritwa riri Uganda riuke ri ekumite na haria mbere Muganda muthuri niwe ukuhikitie Wanjiru aga kugurwo riu umenya twari uhoro wa miaka mingi muno gucoka na thutha Wanjiru ndagurirwo na Wanjiru ri niwe wari nyina wa Njeri uyu riu makiaga gwita mwana uyu amba etwo maritwa ma Uganda etwo maritwa ma Uganda riu cucu wa Njeri aya etwo maritwa ma Uganda ri macoka moka macenjia riu mamwita Njeri no trace yao ni maritwa maya na Wanjiru haha uria waguritwo ni Muganda no ndagurirwo ndaraceirio nginya muhiriga matire turari uhoro wa generation icio ithatu ritwa riri ria Muganda to ni riciaritwo micii no yothe riothe riciaragwo rigakua ria hitia gukua okorwo arokite uri uraciarite ritwa riri ria Muganda ni muiritu urahikite guku ri ito uria murugu angihikania aciare riu Muganda aguciare wewe Muganda muiritu uyu no nginya megutigana na murugu athie o aikara guku ritwa riri no nginya rikue ritwa riri ria Wanjiru ritagurirwo ri
turari traceaga uguo tukona riothe riukaga rigaciarwo rigakua rigoka rigaciarwo rigakua rigoka rigaciarwo rigakua ni tondu matiaguranire haha riu haha ri hakona maundu maya meri na tutikahuthie kuira nguraro ni kuimbirwo ati guku gikuyu-ini ri kwari na mugambo wahikindiritwo biu gikuyu-ini ni undu wa migiro mugikuyu ni aregaga ugurani wa nduriri akarega kugurana na aria to mikire ya maundu timu nduriri imwe ni ikurua iria ingi itiruaga koguo ri ungikorwo uyu oima muganda na ringi matiruaga hindi iri oroka na ciana ici ciaritwo igetwo muganda uyu ugoka ugaciruithia ri ciarua mbere ya gukawe na magongona maria wamekithia timo muganda uyu ndanona mundu ungimuingiria muhiriga-ini gikuyu-ini erehwo na ithuĩ ri na formation itu ya ruriri rwitu ri tuigitwo mihiriga-ini na mihiriga ino o hari okugweta uhoro wa gikuyu ri ni kuhirigania kuingirania atia uguo koguo ngiko nduri muhiriga-ini ucio nduingiranĩtie uguo ri no wikaya no uguo koguo ngugaga ati matua gucoka kwetha mucii ucio wao ni macoke mwena wa nyina macoka mwena wa nyina makorwo ni mekurora ugurani ucio na tabarira kana uyu ni agararite uyu na ona aya maroiga mwena wa ithe matina thina macokie kiuria kiu niki mami ahikire guku baba aqualify atia niki gianyitithanirie baba na maitu ni irathimo iriku na ni thina uriku tondu Wairingi na Waithiurura na guku kwanyu no nginya tari gwitu no nginya kuhanane na kwa mutumia wako tondu otherwise tutingiguana tutingikarania kwa magongona mekika wega ukureherwo uria uria wi wa igego riaku na ona ni njiraga andu atiri njenga riu tutikire unduire-ini riu tiakimenya gikuyu na ni twakiiyukia nie githe ndigugithie ndore cucu kana ni agurirwo ni wega muno ko ni ndirenda kihiko giki giakwa gituriri ngiri hathire wa kwa cucu ri na kwa baba na kwa maitu ri ngatigirira kwa mutumia nakuo ni mari ha muigana ti ngorwo ati ithuĩ gwitu ni twathera na ni watiga mutumia na thutha wa mutiga na thutha ri ati ugakora nyina haya ejenga nui we ubatie mukorwo mwe ndugu muno na munyanya wa muka uri uhikitie mwari maramuguo uri uhikitie mwari wa nyina na mutumia waku acio othe mubatie gukorwo mwe ndugu muno ndugu ya hakuhi muno nigetha ki makamenyaga ukamenyaga atiriri we guku to niwe mukuru ri ni wahikirie my sister maramu wako ria mukuru ri uracitie nginya koguo batie gukorwo tondu uyo ni nyumba yanyu to mukongu uyu waku niwe woka guciara guku gwaku ri ungikiuga nyumba iyo yao ti yaku ati githĩ ti yo yanyu koguo mugie ndugu nigetha riri ndugakirage ati we wina kairitu karia kanini na guku no we wicoka ni cinenehire ukoiga ni nguthie kugurana we ukaingira kuo kwa mukaguo ukakira cienda magegania no mwari wa nyina uria mukuru ri ti mugure na ni hindi ararera twana na murume ndai no hoti we ona ngiko murume ahana atia ucio ni wa hakuhi mucie muturire-ini waku njenga gukira kama wakirigi ucio muguranite kumwe ni wa hakuhi no batie kumwe gitio na kumutia muno tondu reke ngwire muthenya uria ugeiyuria uge ati ni uthi kugura muiritu ucio umugure makiria ma muiritu uria wao mukuru wanina ciana ciaku ciothe ni wacinina riu riria ndandeona Njiarano kiria gikuo bururi-ini tondu we na icoka uyu na icoka uyu ndari nake ungi ndari riu we ukakiuka na icoka ciaku guthie kuracia ubatie gukorwo mwe ndugu muno uguo niki aretwo munyanya wa muka muthuri ucio aretwo munyanya wa muka tondu muka uyu waku uhikitie mauthi na maundu mothe ni ma mwari wa nyina na ma mwari wa nyina uyu ungi ngithi uyu mutikire ona ndukirore atiriri ungihikania tari utuge ni wahikania ni waracia uria kwakira acanagio uthoni wa thugo ukene mukaguo muciare thoguo ciare nyukwa
oriri munini uguo ri akue no gikuo ni gwitikiretie to ni athie uhikie mwana wa nyina uria munini no kaguku eguthi na mbere guguciarira na ndegucokera guciara thoguo na ndegucokera guciara nyoko eguthi na mbere aciare ithe na aciare nyina acoke aciare muru wa nyukwa na aciare mwana wa nyukwa aciare mwana wa nyina no guo ndito ni hage na continuity koguo riri uraigwa munyanya wa mukari ni kuga mutumia uyu he hindi angi atwikira wako mungikira kuiguithania no cio niki umuhikitie nigetha riri koguo kuria hikanitie uria uhikitie mwana wa nyina maramu guo ni maramu ucio muiritu sister ya mukaguo ri niwe maramu ni maramu guo no muthuriwe ni munyanya wa muka ni munyanya wa muka ithe ndona mubati mugie ndugo muno nigetha riri tutigekio riu tureka ati we ni weigania we wiki no bati munyitanire uguo na andu acio nigetha ukamwiraga ona ukamusupport iyo kumuhe support ati wa matha riu ri nigetha ni undu wa ciana ici citu ri ni turabatara na ari tuite thakame ni tubanganei we uite nigetha nawe uite na ni njuke njite thakame githio tutiatigiriire maitu ni aiteirwo uguo na hindi o mwigwataniro na acio anyanya muka na muru wa nyina na mukagu mugie ndugu uguo munyitane ate nigetha muikie ritho kuraihu ati ni ciana ici turaciara turethera kirathimo tondu uthoni ni thuguri yake ya irathimo kindu kingi yes ni munyanya wa muka etagwo Poro ni omwe wa ime wa ime bro ni moy ucio ni munyanya wa muka ni bado etagwo Poro wa ime muthuri mwa muno ni murata kwa ni atuikagie kanyamu muthuri ucio no no renda mutetera ndamwira ndugamutige atayangiagia riu Poro ngucarie no ateterwo muno ndenda tuikirie no haha ni tugicokereria ni tukwaria cia witi wa thakame rugano njirega gwika Monday rwa andu maraloire mugunda wikanga 25 maraloira ika 25 tondu muthuri ithe wao ari na atumia atatu riu uria mukuru aratheca umwe wa ario ithe matuhio hakwi mugwanja aramuraga riu akiri Kenya na kionge ni guthi kwarathikwo na ika 25 nicio ici ona kerauga atiriri good morning Njenga my brother aroragirwo ni mwanaka wa my sister aroragirwo ni mwanaka wa my sister ni mwana aroraga mama mwana aroraga mama arauga aranyitirwo twarikia guthikana the following day na ara confess niwe wa muragire riu ari rumande ndari ara take plea koguo ngwĩciria ni uhoro wa naruo muno ndwekekire tene ati ndari ara take plea tondu aretua ni muguruki aretua ni ukoria atiriri ni igongona ririku tubatie gwika tondu arorageirwo within the compound na agithie guteo macani-ini uyu ratwirorera etagwo na tutumira SMS etagwo nyawira uhoro wa witi wa thakame naguo uri ukatia uhotomie njiarano citu ithue uguku micini itu tabarira ya kimuri tuikirie coke kaida atari kunene Inalipa kurifa mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. we ugaga ndore gicagi kwanyu tone kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800 goko ni Nyahururu resha gwa fondo na mugunda wito wenda gika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100 rimwe in fact mugunda uyu wena demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie gũkũ tondu ni ũru mũno gũtwaraga andũ thoni kwene atĩ tondu ndũrĩra kwanyu tondũ ndagũrire ngaiga mbũri na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe
tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwatuhiũrie tũmarinda rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860 *411#. No ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndũkoe mũciĩ na kamwĩthikiri gaku hau. 5, 4, 3, 2 and 1. Riu ona cukuru ĩno yambĩrĩria niĩ nawe no nginya tũhikanie na twagĩrĩire gũgekĩra ũhiki gũkũ, hatirĩ bata tũitangĩambia tũgĩkombora horo. Tafadhali madagũthaitha reke tũmwĩtanĩre, ndũkareke akwĩre haha please. Ndakwĩra ũtigane nake. Borithi! Ndakwĩra ũkire kana ngũrage take. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, nĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Rĩu twĩ haha hegiĩ ũiti wa thakame. Na ũrona ũyũ arakiuga mũndũ aroragirwo nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina, na akiuga atĩ mwanake ũcio aragĩcokire arakĩnyitwo the following day marĩkia gũthikana, na araconfess atĩ nĩwe wamũragire na kĩrĩ rũmande na ndarĩ aragĩtake plea tondũ kũratuĩka atĩ aretua nĩ mũgũrũki. Agakiuga akoria nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ gwĩka tondũ my brother oragĩirwo within the compound na agĩthiĩ gũteo macani-inĩ. Akoria wa mbere nĩ igongona rĩrĩkũ. No ngwĩciria magakinya magongona-inĩ, reke twambe tũrore harĩa gũtuĩkire nĩ arĩitwo thakame, nĩ arĩũragwo. Tũĩka atĩrĩrĩ Njenga, ũrie atĩrĩrĩ, ĩtigarĩ harĩa ĩgĩthomwo rĩ nĩ ũndũ ũrahana ta wĩ mũhũthũ, ona tigarĩ ũcio rĩu ũrona ũrĩ ũndũ mũritũ rĩ, mwĩroreri ũngĩ wothe rĩ arona tarĩ ũndũ wa kawaida. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũnyite ũritũ wa kĩũria kĩu rĩ, teheria andũ acio othe wĩkĩre ho. Rĩu ũrore nĩwe na ciana cia your sister, nĩwe ũroragirwo nĩ kana karĩa ka your sister ũĩ, nĩko karakũgerire ngero. Ũrona ũndũ ũcio ta wĩ ũndũ mũnini? Ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Ndiũ kana nũĩ hatirĩ ũtiganu wa mama witũ Kĩmani na maitũ witũ Wangũi. Hatirĩ ũtiganu. Hatirĩ ũtiganu. Thakame nĩ ĩno nĩ ĩmwe. Koguo ũritaritũhie kĩũria kĩu ĩ, uge atĩrĩrĩ, mwanake nĩ aroire kahiũ ĩ, arathecanga nyina. Because it is the same. Kũraga mamaguo na kũraga nyũkwa nĩ kĩndũ gĩkĩ. Weta kĩwĩ ũria atĩrĩrĩ no ritũ wa kĩũria kĩu. We ngĩigua Njenga ũrĩa ngũĩ, mũrata wakwa njũĩ mũno wa mĩaka mĩingĩ, nĩ ũrathecangire mamu wanyu na kahiũ. Ũndũ ũcio ũhana atĩa? Ũndũ mũritũ mũno. Haya, na nĩgetha mamu wanyu nake athecangwo na kahiũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩathĩrĩria mwana ũyũ eke ũguo? Ndaigua kiuga atĩrĩrĩ, ti mwana ũcio aretua nĩ mũgũrũki. Aretua. No njĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ mũgũrũki. Mũgũrũki rĩ, tũtiũĩ tũroiga mũgũrũki tũkĩmaanisha atĩa. Tondũ rĩrĩ, degree ya kũgũrũka rĩu nĩyo ĩkũbarĩ. Tondũ ndũngĩnjĩra ona korwo ti mama we, ona korwo nĩ Mũgĩkũyũ aroragire na kũu nja, kana ũngĩ na kũu, mũndũ ũcio ena gathĩna. Ena gathĩna agĩgakinyia kũraga. Koguo nĩ mũrwaru. Na nĩgetha nawe ngomi cianyu mũndũ aikagio Njenga, mũndũ agwa rũĩ agathiĩ na rũĩ akoimĩra na kũrĩa mairũ 4
muoyo atari arakua no kuragwo ni mwana wa mwaro wa nyukwa imagine ithe ndwakiona ugitikira gukua we ngomi cianyu ni ikuhete rutha koguo na nicio icia kuhurithia haro yo nginya atuika no nginya wakinya ni ugukua ni murugu kai wagire gutira muthenya ucio niki ukorwo nduguka hindi o murugu mwana wa mwaro wa nyukwa kubangite gukuraga ati ngomi cianyu cia thondeka ati ithaa riu gukorwo hau na mwana ucio gukorwo hau ndona wewe waku ni mutue cira watuo niki na tondu ucio uratwandikira atwira ni muru wa nyina uroragirwo ri ndaoria atiriri niki muru wa nyina tondu muru wa maitu tondu oragwo ithenya ritu ithuiri ciana cia maitu ri orioki na tondu uyu ni kuragwo oragwo ri nie rucio ngekwo atia koguo utanoria tubati gwika igongona riri kuri ta wi urie murorioki egikuo giki kio imako na ngikorwo ni mugunda ri tacokai kinya rimwe na thutha muyurie atiriri mugunda uyu wanyu ri nigetha muwigwatire uguo na uitirwo thakame ri kae na inyuĩ thoguo maitite thakame na haria kae nake thoguo moete mugunda uyu na thakame right kana nake ithe wa baba ri na ringi probably kaka niwe gatwitwo ri kari kukuragwo nake oragirwo kari we woka kwirihiria ha uhingure meciria maku na njira nene nigetha oko ni thiri muri wana kuuri mukiurihe murihe mutaneka magongona ne ndakonda kugwetera hajenga behind na guku thutha ndakwira atiriri ni unfortunate ati bwana ucio aroirwo araikio njera iriwe rumande gikuyu ni kioigaga atiriri hiti ndeheagwo keri na ni system ya gikuyu judicial system ya gikuyu ati ungiaire ni ukugaragario na mwatu wagaragario na mwatu ri mwatu ri ungiaringire haria kianda uguo umbuke utagarare ruyu uguo ri uyu thie mukira uria wa ruyi ndungiumwo thutha riu thie ongiaguire mwatu gwe ruyi uikuruke uguo na ruyi ucio uhote kwa hinya wa Ngai ucomoke mwatu-ini ucio ndungiurio ni mundu uthii ukire nako nikio waigua ni gwateanagwo na kiano no uguo uteo uthii no ndukuragwo ona hindi no rekwo uguo ona hindi ria mundu aogeragwo ngero andu anyu ni omeragwo ikai uguo no uguo ikai uguo andu anyu system itu ya judiciary ni gugikinya handu gukonwo we ni mundu woraga na tondu andu ni guteo mateagwo makuari we uragirwo wario ni hiti kana riria ukuire ri ukuire ni wario ni hiti ni nani toni ni ngukuragite ri aria megucira ha moige nani njuragwo kono wike mathabu hau ri beneficiary no ni hiti ona no yende hakigi ungi roho wa hiti no uke utuhurithanie nigetha tukiuragane tugaikiria hiti tukoragana tugaikiria hiti riu mwana ucio ri mwana ucio ekinya riu no korwo kuri system ino itu ya judicial system ya gikuyu ri ni athuri mangiikarite thi ciuria icio turorania makorania na ti hindi mangirorania mangioranirie tene hindi ria ciana ici ciramenanaga na mama weri to ti kiroko kimwe rokirire arakimuraga haria maramenanagira na kuria kwa rutiti kungiari na athuri maikarite thi makoiga haha ni hekuhitana hagathondeko mwana uyu we niwe urarumire mama guo ndanokira aramugutha aramutheca oro rimwe ni ambite akamuruma ni manyararaine no kona mwana uyu uri watheca mama weri mama uyu woragwo na nyina wa mwana uyu no kona matire ndugu etadine my sister tuko tutire ndugu koguo ni kaundu gekurutitie kuraihu niko kabatie kwamba gucirwo nigetha ciana ici ciguithanio nigetha moni uyu ni thoguo nuona uguo nawe mama ri tukorwo we urari muhari wa mbere kuingata ciana cia mwari wa nyukwa
mama no ria ringi uraingata ri atuitwo thoguo niwe waguciarire niwe ukuigite guku no na system yo eka undu irora koguo tubati tuikare thi na still na system no ya thirikari to ndiri undu ngi thirikari ingigika mundu ucio no irwo ikio thiini no na weri we uko wi muthuri umenye atiriri mwana ucio no wa mwari wa nyukwa koguo arari o guku tondu no ngoragi thiite kuria nyina hikite ya guthecera ku ithiti kwanyu kati compound koguo muitiritu ucio ri no koti muhiku eko koguo mwana uyu ri mama uyu atheca ri ni ithe idoti muhiku ni ithe koguo ri mwana uyu niwe ungigaciara mama uyu ni kweli ni undu wa muoyo wa tene na tene ni undu wa ririkana mwana uyu niwe ungigaciara mama uriku uyu na ni aikio thiini miaka 40 agiuma kuwe na 60 we ni ugaciarwo we wakua ri ni wagia justice niguo justice ni guciarwo ringi ni tondu hana wataminitwo ri na ari ugagitura muoyo ungi riu we ona uri ungi guciara ni aikio thiini miaka yaku ya guciara thiini githe ndwangiona thina koguo ni macoke na mucii methe kiria giatuma kumire thakame no ni wega gutirihana kuga atiriri thakame yo ni aitika tiri-ini ina thakame ya aitika tiri-ini no nginya kahorio na igongona no nginyagia no nginya kahorio na igongona na ya kuhorio na igongona igutura itegia thakame ingi no egwitie ngi no nginya egwitie Afrikania uyo watwaire horo etwira muru wa nyina no maremetwo ni uria megwika nake tondu araroa kuma thukuru atwire aroaga na no nginya ritigania nunuhia mundu no macoka thutha ri makigua guka we uria uyo atwitwo ri nake riria ari kandari nake guti mundu atahuraga na ndanunuhia ni duona ni thakame iduona ni thakame we retana na tariu umuthi njengari ni tungihitania tawe ona tariu haha ningi ungiona ndarugira haha uthiete jomoke we maitho-ini maku kuona wi mugi muno kadeo ni ingiamihura itikie nima ati we ukoragwo ngari-ini yaku ni ukona thiari haha thiari no ati ona uthia jamu-ini uguo nigetha muhitanie na ikanga ucomoke na thiari ati we ona wina mucinga haha nigetha muhitanie na mundu murathe no utekumenya atiriri ino ni thakame na thakame no ni ya mundu wa Ngai ririo kameita thi uguo ihutie tiri u witu no nginya ukarihio wende kana ndwende kana ni we ori ati ni njoire cuba ndamugutha ya mutwe we ni sawa no yo thakame yaitika thi utaripa we no nginya ukarihe yo thakame na ngucoka cokie thutha hanini njenga very fast twathomithagia atiriri Sunday school ati Kaini ri Kaini maciaritwo na Abiri ati Kaini ni oraga Abiri ni karugano kega muno kau ga guthomithia andu ati Kaini ni oraga Abiri nake Kaini orio ni Ngai atiri hamuru wa nyukwa amucinura muria kare ni mumumenyeri ndida guko ngimenyera honie ya ngoci yari ndurika ya mucinura aya nake Ngai akamwo ni nguigua thakame ya muru wa nyukwa ikindirira itiri-ini hau ni ha mbere we twarua nawe itiri rimwe nie ndarengwo thakame sorry na ndi muoyo nie ndi muoyo ndarengwo thakame yaitika nawe warengwo yaitika yahutania uguo thakame no ya andu me muoyo ri na ehutie tiri uyu ri yatutua mundu na muru wa nyina niguo ino waita muru wa nyukwa ri ya mutua ki ino waita mugikuyu na haha ri kana mujaruo kana mundu ri ati we ni kurwora arwari ya gutua ki we githinde kuigirira thiri na ringi no wae kuriha njenga ucio turoiga muoyo wa tene na tene ri njenga uyu aturi arihite na tondu ni na guku thutha ri ciana ici ni ikamenya uria thakame no yoimite ku no uria makamihoria
riu kwoguo riria njiguo kira andu thayu ri ko andu no maturire thayu ri no ngigaita ngithakame gutire kwoguo gutire handu thakame ngigacoke mume na thutha. Haya, ciuria ni nyingi haha. Uyu arauga atiriri murega njenga ndageire mwana ngitua vava ngeinuka nake gwitu nake agipass ngiciria ni undu andu aitu moire ruracio ndinanda koguo aciara mwana ainuka na mwana uyu ri mwana akua na mutua baba na mutua ithe niki amutua ithe niki kai ruracio kai rukumite ku riu arauga atiriri ati areciria ni undu andu ao ni moete ruracio nanda na yari ya irigithathi akauga vava ni anyendete muno na ndiracokire kuigua last year nie ndia ciaritwo ni vava ucio uyu atua last year arakigwa mihuhu ino he no guku ni andu ucio na ndari thoguo akauga atiri ndarai ndiragerera maundu maritu muno muthiri wakwa augaga ndoi ugikuyu ona ati ona ndakinyirire kwira vava wao ati mwana akauga ndakinyirire nginya gwithi gukira vava wao na maundu mairua akauga na maundu mairua athikiriria muthuri ona ndamoi mitaratara iria igithiagiro kauga ndarai nie ne njui kihumo giakwa ni kuria njiaritwo akauga ngwambia tukwamba tuge atiriri tutikahingure kanyamu kangirehe bara ruriri-ini no karehe bara njuru muno kauga kuga ati ni ndirerirwo ti muthuri ucio tiwe baba kau mwambe mukunike kautikega tondu mukurehe kaundu ka DNA gaka ka muthungu tugike DNA na kokorage ruthiomi ruria rwa maitu maitu ini koguo maitu niwe ui kuria ndoimire na utige guthii rungu ruriri rwa nyukwa tigana uhoro ucio akwirwo niwe thoguo tondu thigira waku naguo kiriku wi kuu wi tiri-ini ucio kau twambe gatikahingurwo to tikega na gatingitwara andu kundu kau gakuga ati ucio tiwe wanjiarite ucio werirwo ni thoguo ni nyukwa ti niwe thoguo na niwe ugurite nyukwa ucio niwe thoguo no indi ni hega to ni aroiga atiriri ni agurirwo arinda na ndenda kunyita atiriri ni agurirwe enda ya irigithathi riria atuite ici ciarawe na riho riu no riria arageire enda ya ithe agiciara ri atwara mwana ucio mucii ri agikua ni kuhuthiire na ti ni kuhuthiire niguo ati muiritu ndaguragwo ari muritu koguo angigurwe muritu ri hari kiria gikumira tuone nima na nikio kiu turakiona iguru ria mothe ri ni hena maundu mangi maingi tiga kugurwo wi muritu ri ni ati ungi wigie muci ucio nima no unyite atiriri mwana uyu ri ndaigua ekumutuite ithe no na muinukia akua koguo ri akinya gwake akua thiru akiona hena cira munene muno hau ndabati gukorwo aguritwo muritu no hau hakuga ati ucio tithe hau ni atia gwika hau acha kau nigegugute kau ngikoya ri kau nigegugute thoguo uria urona ni maituguo hau niho tiga kurora rungu rworido rwa njukwa tondu we niwe muthuri wa maitu wa tutikarehe bara urakiuga ni akwendete muno haya ndeithiai rucini ruru tondu he handu hena thina arauga ena kazini yake maruanĩire hamwe makiruanĩra hamwe kazini yake ni acokirio maita o matatu thibitari no riu kazini ĩno yake ri akauga ni aregire gukanahikania maruire hamwe kazini ĩno yake ni aregire gukanahikania
nĩ arwarire mũrimũ wĩtagwo asthma na ndarutaga mabura hakuhĩ ta matano mwĩrĩ atũraga namo mwĩrĩ kwĩ riũa na gũtarĩ na rĩu nĩ akĩregire nginya gũkorwo akĩruta maũndũ ona ũmwe akiuga gũkĩgũtara agĩcoka akĩũrĩra kanitha-inĩ akauga tũkũmũteithia atĩa waki-inĩ ũyũ witũ nĩ hega hau nĩ tũroigĩte haha tũkoiga atĩrĩrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩ na ndoiga cia nyina ũmwe ndĩramaanisha atĩrĩrĩ angĩkorwo we wa tata nani ũguo rĩ na tũtirĩ mahatha nĩ tũtige kũrua itĩri rĩrĩ rĩmwe tũtige kũgucia rika rĩrĩ tũkũhetwo nĩ Ngai rĩ atĩ niĩ ndaciarĩtwo mwaka ũmwe mbere yaku tũtige kũnyitithania magongona maya nĩ tũtuithanie na ũgĩ ũcio ũgĩe rũrĩrĩ-inĩ ona tukiuga nĩ mũrarenga ngarama tiga kũnyitithania marua ũguo nĩ tũhe gĩtĩo ũndũ ũcio no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Njenga na nĩ kũmenya atĩ thakame ĩyo yanyitanire ũguo rĩ marika macio nĩ matuithanagio no aya nĩ cousins nĩguo nĩ cousins no ndoiga atĩrĩrĩ ũretwo cousin tondũ wĩ wao wĩ wa tata wĩ wa tata rĩ tũkĩrĩa thakame ĩmwe ko tarona ũguo ndona ũguo tata wanyu nĩ mami mamu wanyu rĩ mamu wanyu nĩ tata no thakame yake na ya mami nĩ ĩno kandũrona ũguo mama rĩ niĩ korwo mami ndahikire ndingĩkire wa mama kwoguo mũrũwe wa werũ rĩ nĩ brother yakwa twatua kũrua rĩ nĩ tũtige gũthiĩ itĩri rĩrĩ nĩ tũtuithanie ciana icio tondũ kaũgũ kau na ndakwĩrire no wĩkonaga ona wa gũkona na njĩra ya kũhikania wae gũkona no kaũgũ kau karĩ oho tondũ he handũ twagarũra twagarũra wendi wa Ngai marika macio ma Ngai no nĩ matuithanagia thakame icio nĩ ituithanagio nĩ kũrĩ igongona rĩka rĩu egwĩkwo atĩa tondũ nĩ aregire gũkanahikania mũrimũ naguo nĩguo ũcio asima ndarutaga maburana kwĩriũa na gũtarĩ nĩeke atĩrĩrĩ nĩ agĩre ngũngũiyo kwĩ mama ambe athiĩ kwĩ mama mama amwĩke atĩa amũhe kĩrathimo ona thũ nĩ ndakĩigua nĩ akĩũrĩte rĩ nĩoe ndegwa na njohi atwarĩre mamawe amwĩre amũrathime Njenga nĩgetha ũthondekwo rĩ no nginya ũmenye wĩ mũrwaru wa kũmenya wĩ mũrwaru rĩ nĩ haritũ gũthondekeka we mwenyewe wambe wĩtĩkĩre wĩ mũrwaru wĩikare thĩ wĩtĩkĩre hena gathĩna rĩu koguo ũcio ũramũrĩria rĩ nĩ ambe athiĩ amũikarie thĩ amwĩre burana ici watũra nacio rĩ haha harĩ kaũndũ we nĩwona ndũrĩ mũka haha he kaũndũ nĩwona ũguo na nĩ ndĩrona haha thĩna witũ woimĩire haha nĩ tũthiĩ tũkore mama atũrathime nĩma angĩkĩaga kũigua ũguo rĩ ngĩmũteithia nake haya tũkũrĩkia na gĩkĩndero twĩna 2 minutes ũyũ akauga good morning Njenga ta njũrĩria mũtarani haha hathiaga atĩa tondũ gwitũ tũrĩ sisters ana na ana manjirie kũracia na ũrĩa mũnyinyi kũrikana harĩa tũkwarĩtie na nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ mũno manjirie kũracia na ũrĩa mũnyinyi makĩrũmanĩrĩra na wa gatatũ niĩ ndĩ wa kerĩ and I wanted to go see my parents and therefore I sat down with my big sister to follow the steps which were not done to pave way for me. As we speak, mom hajielewi and the doctor said it's dementia. So kakauga, could this confusion be the one affecting our mom? If yes, what shall we do from there? Rĩu nĩo ona ti ũndũ ũngĩ nĩo ũcio ũroria kĩũria rĩ nĩ mũirĩtu wa gaka wa kerĩ koguo ũcio nĩwe nyina wa nyina tiguo nĩguo iga niĩ ndĩ wa kerĩ niĩ ndĩ wa kerĩ koguo nĩwe nyina wa nyina nyina wa nyina rĩ na nyina nĩ endetie airĩtu arĩa nyinyi githĩ ndakĩriganĩirwo nĩ nyina nĩguo dementia ĩngĩkĩaga atĩa tondũ nĩ ariganĩirwo nĩ nyina nĩ nyina mũmũciari koguo mabatiĩ gwĩka atĩa maracĩrie ũyũ ũrĩa mũkũrũ aracie ideally njiguaga andũ makiuga ciana thiotho nĩ itiumaga
no kiu gitano igwo kwambete kwirwo atiri ingimenya muiritu uria munini ni aragararire nie ingiamba gucokeria indo icio ciake ingimenya ndiahitire ihitia riu ingiamba gucokia indo iriku icio iraracirio ciacokio njuke muiritu uyu aingiri twanjiririe na uria mukuru arehe wakeri arehe nigetha tugakinya uria utanahikari tugeterera nigetha atuo kihikia mucii nigetha tutigatue ciana nini hi cia mucii na njamba nini ndinyakagwo mohoro mahina hi marauga ati muthuriti wa Fula Chebukati uria wari muikariri giti wa IBC ni arikitie kuhuruka koretwo agithie na mbere na kurigitwo thibitari-ini kurikana niwe wari chairman riri 2022 riri kindu gigwitwo ithurano ciagithire na mbere ni akoretwo akirigitwo kwa ihinda no ngithanagia na riu uhoro uri uratukinyira metha-ini itu ya mohoro ni ati muthuriti wa Fula Chebukati ni arikitie kuhuruka ni njui ni tukorwo tugikuhe ici na kini thiini wa tabarira itu ya uge waku ni njui ni tukorwo tugikuhe ici na kini ni tukorwo tukiaraniria na andiki twa mohoro aria already makithiete ginya micii na gukorwo makiaraniria na andu matiganite oringi ni Wafula Chebukati uria wari muikariri giti wa IBC ni arikitie kuhuruka Chebukati akoretwo agithie na mbere na kwamukira urigiti guku thiini wa thibitari mwa guku bururi-ini na ginagia na riu ni kurikitie kana family yake ni rikitie guikorwo ikiuga ni ahurukite maya na mangi maingi ni tukorwo tugikumenyithia nakini thiini wa tabarira itu ya uge waku mere kwa heri pole kwa family yo ya Chebukati akihuruke ohoro tukiuge ni ngatho hari andu aingi muno no he kamundu kamwe getagwo Mwangi wa Kirigi niko kanyumite na thutha ingia gukageithia na kena guku icioro aya ona no ka ngerenge koguo akirute wira nigetha nyumba itu igithereme na andu aingi muno matutumeire he muiritu witagwo Sari nyumu murata wakwa muno ni ekundumeire ciuria handi na utagucokia na andu aingi ngioe kanya gaka gicokie ngatho ni undu wa gukorwo ndi haha na macio twakiruna mwene nyaga ngigatuhe kanya kangi tugagitungana thayo no githio ni Josephine ndauma mitambo-ini na arauga Kirigi uyo wayo ne gucia TikTok akao TikTok kama Kirigi wanganga so umucarie kou muthuri ugwitwo Kigoci wa Imeri arauga riu ena ngoi meria good na venue enayo ni cokaniriria riu ni cokaniriria asante sana no ngari wa mucai nake ni akugeithia muno ni ngatho nyingi muno ndio tugukinyiria hau mutindie thayo mongirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Yeah.